O ndathiĩ kwenderia airĩtu, ngĩkorwo na andũ arĩa maragũra aingĩ nĩ andũ arĩa mena thĩna wa gũturwo nĩ mũgongo, gũturwo nĩ maru. Ngĩkorwo acio nĩo customer. Ngĩka research yakwa, hau nĩho ndoneire nĩ ngũhotia kwandandũra mũrandi ũyũ na nĩguo hote ku make sure atĩ andũ aingĩ nĩ mahota kũgĩa na maguta maya. Rĩu harĩa hena bata mũno tũrenda kuona nĩ mũtaratara, na no nyende ũtarĩrie wega mũno mũtĩ kuma mũgũnda, mbegũ ici mũtĩ ũhandagwo atĩa, ũkũraga mahĩtũko maigana atĩa, cigethagwo atĩa, ciũmithagio atĩa, nginyagia mũthia ũhoro twakorwo twĩna maguta. Tũkwambia na mũmera. Mũmera ũyũ wa mbarĩki rĩ, tũũhandaga na mbura, twetagĩrĩra kĩmera, hau nĩho tũhandagĩra mũmera wa mbarĩki. Na mũmera wa mbarĩki rĩ, wahandwo rĩ, thutha wa wiki igĩrĩ nĩrĩo umaga thĩ, nĩ ũikaraga mũno thĩ, koguo no ũhande wĩcirie ta wagire kũmera kana kũ germinate. Thutha wa wiki 2 ũka germinate, wa germinate ũkambia gũkũra, na nĩ ũhotaga gwĩtiria nginya kwagĩa riũa kwaga kura wega. Ũgathiĩ ũkũrĩte ũkũrĩte, andũ ma o ta kawaida ta mĩmera ĩrĩa ĩngĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo, nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo weeding, ũkeheria ria, ũkarĩmĩra wega. Warĩmĩra wega rĩ, mũmera waku ũgakũra wĩ healthy. Na mũthemba ũyũ tũtihũthagĩra fertilizer, tũhũthagĩra thumu, koguo ndũkoragwo na hathara harĩ mũrĩmi. Athiaga o kiugũ gĩake, agatahia thumu, agekĩra mũgũnda, na mũmera ũkauma wĩ mũnoru. Mũmera ũyũ wahandwo, tũngĩhanda ũmũthĩ, tũkagetha thutha wa mĩeri 4. Thutha wa mĩeri 4 nĩho mũmera ũmachuaga, mbegũ ũkona nĩ ciambia gũcenjia iria ciaguo igatuĩka brown. Ciatuĩka brown ũndũ cingĩhota gũthandũka. Ciatuĩka no ihote gũthandũka, hau nĩho tũcokaga rĩu tũkagĩrĩra mũrĩmi kuma kũrĩa field. O nĩ tũgĩkoragwo na mũndũ witũ wa extension ũrĩa ũthiaga kũrĩ arĩmi arĩa othe metĩkĩrĩte kũhanda, agathiĩ akamathomithia na agakorwo akĩrora mũmera ũcio ũrĩa ũrakũra. Na tũgacoka tũkoragwo tũhete arĩmi aitũ contract atĩ mũmera ũcio mahanda nĩ tũgacoka tũmagethere kũringana na thoko, na nĩ tũkoragwo tũmahete bei tũkaiguithania, tondũ kilimo biashara nĩkĩo tũra advocate thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa kĩrĩu. Kuma magetha nĩ manĩkaga thikũ 3, marĩkia kwanĩka thikũ 3 nĩ matũhũragĩra thimũ, tũgathiĩ mĩgũnda-inĩ kwao, tũgathima na tũkamarĩhĩra o hau na thimũ, tũtiguaga mbegũ na ciao na thirĩ. Twacoka matũrehera, tũrehaga gũkũ kĩganda-inĩ, na ithuĩ tũkarora moisture level ya mbegũ icio, tũgacianĩka, imwe tũkaiga store akorwo nĩ nyingĩ, tondũ macini itũ ĩkĩrĩ na capacity ĩrĩa ĩnayo, koguo tũgĩraga mbegũ tũkaiga store, tũgathĩaga o nini kwa nini o kũringana na ũrĩa thoko ĩhana. Kuma rĩu nĩ twagĩra mbegũ kwĩ mũrĩmi, nĩ twacirehe kĩganda-inĩ. Process ya mbere nĩ gũ store mbegũ icio store itũ. Twarĩkia gũ store mbegũ icio store itũ, twacoka rĩu tũkoragwo na anake makoragwo ho arĩa makoragwo marĩ machine operator. Macini ĩno nĩyo ya mbere, makoragwo marĩ operator wa macini ĩno. Koguo marĩkia nĩo makaga kĩndũ gĩtagwo deshelling, kana kũruta husk ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa mbegũ. Maruta husk ĩyo, maka make sure atĩ mbegũ ĩrĩa ĩumire kwĩ mũrĩmi, tondũ ndiuma thandũre, nĩ mathandũra na njĩra ĩngĩ, ĩgakorwo rĩu ĩhana mboco. Mbegũ ĩyo ĩhana mboco na ĩtheru, hau nĩho twendaga. Yarĩkia kũthandũrwo nĩ macini ĩno, gũtikĩagaga gĩko kĩnini kana mahuti matigaraga. Mahuti macio matigaraga na gĩko kĩu gĩtigaraga nĩkĩo tũkaga tũgeka kĩndũ sorting. O ta ũrĩa ũngĩtwara mbembe gĩthĩi, ũgakorwo mbembe icio ciĩna mahuti kana mboco ciaku ciĩna mahuti, koguo no nginya tũrutaga mahuti haha, tũgacoti haha wega, tũgatigĩrĩra mbegũ ĩyo nĩ theru. Mbegũ icio ciatuĩka gũthera, no gũciĩka ciĩkagĩra ngonia, agacitwara processing room, na nĩ ngũmũtwara. Athiĩ acitwara kũu, agathima. Kĩndũ kĩa mbere, ndũngĩ process kĩndũ ũtakũmenya nĩ kiro cigana, tondũ wĩ thĩinĩ wa biacara. Koguo kĩa mbere twambaga gũthima, tũkamenya atĩrĩrĩ, ici nĩ kiro 30, na ici kiro ici 30 twaciĩkĩra macini-inĩ ikũruta maguta maigana atĩa. Yathimwo tũka record thĩinĩ wa ibuku ritũ kũringana na nginya no twerĩtwo nĩ KEBS. Twarĩkia gũthima, igathiĩ igatwarwo thĩinĩ wa macini, tũkamenya ũrĩa tũgũ process. Twarĩkia kũ process maguta macio, tũkamaiga, tondũ maguta maitũ ti ta maya mendagio gũkũ bũrũri-inĩ. Maguta maitũ nĩ cold pressed, tũmaprocessaga tũtakũhũthĩra mwaki mũingĩ, nĩguo ma retain nutrients nyingĩ na makorwo na hinya mũingĩ. Ona kũrĩ mũndũ ũngĩhaka athũkĩrwo nĩmo, tondũ nĩ makoragwo me very strong. Koguo tondũ gũtirĩ nutrients twendaga kũruta, twendaga makorwo marĩ very natural na makorwo makĩ differentiate nĩ market, tondũ andũ nĩ marenda maũndũ indo iria natural itekĩrĩtwo chemical. Ũhoro wĩgiĩ thoko nĩ ya bata mũno, no ĩno yarĩ product njerũ. Mĩaka ĩyo ĩrĩ mwa introduce thĩinĩ wa thoko, gũconvince mũndũ atĩ kĩndũ gĩthondekeirwo mũkũrwe-inĩ thĩinĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ thĩinĩ, gĩgathondekwo nĩ mũndũ mũirũ aretwo Kamso na ingĩ moindo kuma bũrũri-inĩ ma nanja, wamaconvincire atĩa? Maguta marĩa tũthondekaga rĩ na marĩa maumaga nja wa bũrũri matihanaine. Koguo mũndũ wanahũthĩra maguta mangĩ na ahũthĩre maitũ rĩ, nĩ onaga difference ĩho. Kĩndũ kĩa mbere, ũhoro wa maguta mũndũ ambaga kũhũthĩra, acoka agathiĩ na word of mouth, akauga niĩ ndĩrahũthĩrĩte maguta ma mũkũrwe-inĩ, ndarĩ na thĩna, ndĩraturagwo nĩ maru, ndĩraturagwo nĩ mũgongo, o ndarĩkia kũhaka rĩ, nĩndĩrambĩrĩirie kũigua wega. Koguo gũkũ tũhũthagĩra the word of mouth, gũthiĩ tũkĩraga andũ na tũkĩaragĩria andũ ikundi-inĩ cia atumia, tũkĩaragĩria andũ makanitha-inĩ, tũgathiĩ tũhunjĩtie ũhoro. Na mũndũ ahaka ũmwe rĩ, ateithĩka rĩ, nake ta ũrĩa Jesu ahonirie mũndũ rĩ, agathiĩ nake agatwara publicity thĩinĩ wa matũra. Ũgakora andũ othe nĩ maroka kũgũra. Then kuma hau rĩ, twĩna mitandao, twĩna kĩndũ gĩtagwo Facebook. Kũu nakuo rĩ, ng'enda-inĩ rĩ, andũ aingĩ magatha mũkũrwe-inĩ oil, magathiĩ mageka atĩa, magakĩona. Koguo rĩ, andũ nĩ matũdiscoveraga kũhĩtũkĩra ng'enda, amwe magatũdiscover kũhũra thimũ, amwe magoka gũkũ nduka-inĩ, na amwe makaigua ngumo. Ona arĩmi enyewe rĩ, tondũ no marakĩrĩma rĩ, no tũthiaga tũkamahe sample, nao magakĩ-test, matest rĩ, ũkona thoko nĩ yandandũka. Mbere ya mbere biũ wendetie kĩndũ rĩ, o gĩothe bũrũri ũyũ rĩ, no nginya kana ũkĩenda kwendia supermarket kana ũkĩenda kwendia pharmacy kana matuka-inĩ, matuka macio twendagĩria na ma supermarket macio twendagĩria rĩ, matingĩoya indo itarĩ thime. Koguo ithuĩ kĩa mbere wĩra witũ mũnene ũrĩa twambire gwĩka twahingũra project ĩno rĩ, twambire gũthiĩ kũrĩa gwa KEBS, tũgĩthiĩ tũkĩ apply na tũgĩtwara sample, na magĩũka nginya gũkũ makĩrora ũrĩa tũraruta wĩra, makĩona nĩ ũrakinyanĩria ikĩro. Na bado tũgakorwo nĩ tũreka mĩtaratara ĩrĩa matũ-advisaga, matwĩra tũcenjie haha tũgacenjia, matwĩra twĩke ũũ tũgeka, nĩguo tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ nĩ twa serve customer kana nĩ twa serve mũndũ ũrĩa tũratarget na kĩndũ kĩega. Mũndũ angĩkorwo na mũgũnda ĩka ĩmwe, no nyende ũtwĩre angĩhanda mĩtĩ ĩigana atĩa ya mbarĩki, and two, angĩgetha magetha maigana atĩa thutha wa mĩeri 4 ĩrĩa ũnjĩrire nĩ kiro cigana, ũnjĩkĩre mathabu nyone kana hihi hena mbeca tũngĩkĩona hau. Wa mbere, mbegũ nĩtũgũkũhe, koguo ndũrĩ na cost ya mbegũ. Wĩra waku no kũrĩma mũgũnda waku, gwĩkĩra thumu na kũhanda. Wa ũka wa thutha wa mĩeri 4 rĩ, ũngĩũtungata mũgũnda ũcio wega rĩ, minimum kiro iria ũngĩkũhe nĩ 1000. 1000, kiro icio 1000 rĩ, tũngĩkũgũra na ciringi 50 itarĩ thandũre rĩ, tũreka mathabu ma ciringi 50,000 thutha wa mĩeri 4. Thutha wa mĩeri ĩngĩ 3 ciringi ingĩ 50,000, na thutha wa ngiri ingĩ mĩeri ĩngĩ 3 ciringi 50,000. Koguo mwaka rĩ, nĩ ũkũhe ciringi 150,000. Ona mbura ĩngĩ ya kura rĩ, nyingĩ rĩ, mũmera ona ũgakũra. Nĩ wĩtiragia, nĩ ũkoraga nginya ũkũrĩte gĩthaka. Koguo andũ matigetigĩre. Good. Kamuthoni, he kaũndũ ndĩrenda ũndarĩrie. Thutha wa gũkonyora mbegũ ici, nĩ hegũtigara husk, nĩ gĩkoni. Nĩ kũmũtwaraga by product. Ningĩ haha mwahihinya ndona nĩ hatigara na kĩndũ kĩhana gĩkeki ũguo. Indo ici mũtwaraga kũ? Nĩ gũte mũteaga kana hihi nĩ cihũthĩkaga na njĩra ingĩ? By product kana cake ĩrĩa yumaga thĩinĩ wa kĩrĩa castor rĩ, kana mbarĩki rĩ, ĩyo yothe nĩ bataraitha njega mũno. Na tũmĩtwaraga mĩgũnda-inĩ tũkenderia andũ ĩ bataraitha ya kĩmerera ya gũkũ macinani, na mũno andũ magũraga mũno nĩ arĩmi arĩa marĩmaga ndũma gũkũ mũkũrwe-inĩ, mokaga haha makagũra tondũ nĩ ĩkoragwo na nutrients nyingĩ gũkĩra nginya bataraitha ici ingĩ andũ magũraga. Ĩna component ĩyo, koguo gũtirĩ kĩndũ tũteaga. Then he gĩcũrũ gĩtigaraga twa decant. Gĩcũrũ kĩu gĩothe rĩ, gĩthiaga tũkenderia kambuni iria ithondekaga thabuni. Koguo nacio nĩ tũciendagĩria nao magathondeka thabuni. Gũtirĩ kĩndũ tũteaga. Tũkĩrĩkĩria tondũ wa mahinda, no nyende warĩrie andũ aitũ ethĩ arĩa hihi matete mwĩhoko ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra, gũtirĩ ndeto cia mũthemba ta ũcio, na we ũguo wokire na idea ta ĩno wĩnayo, no nyende ũmomĩrĩrie no mere kana hena mwĩhoko wa kwambĩrĩria na ũkorwo ũkĩgacĩra. Mũndũ arore atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, nĩkĩ ũrutaga na nja? Ũmenye atĩrĩrĩ, kwĩna maguta maumaga na nja, kũrĩ maũndũ maumaga na nja, turutaga thĩ cia na nja, China na kũrĩa kũngĩ, mabũrũri ma na nja. Hau nĩho idea irĩ, na hau nĩho thoko ĩrĩ. We wona kũrĩ indo iria ciumaga na nja rĩ, we wĩcirie atĩrĩrĩ, indo ici ciumaga na nja rĩ, ũngĩhota atĩa gũcithondeka gũkũ bũrũri-inĩ? Na hau nĩho ũngĩonera mbeca. Nĩguo tũtige kũruta indo na nja, Tũhote gwĩka atĩa? Kwendia indo citũ iria cirĩ gũkũ, nĩguo mũndũ ũrĩa ũraruta indo na nja rĩ, nawe ũrathondekera gũkũ rĩ, ũgakorwo nĩ ũrahota gwĩka atĩa? Gũ-compete thĩinĩ wa price. Koguo idea ciĩkuo, andũ matigetigĩre, mũndũ anjie kahora. Niĩ ndanjirie kahora, ndanjirie na arĩmi anini, ndanjirie na macini nini, ona thaa ici ndirĩ ndĩragĩa macini nene, ona no ndĩreyũmia. Thank you mũno, Kamso. Wĩra waku nĩ mwega na ũkinye na hau ũkinyeire. Asante. Citizen Duka, the home of discount. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710 487 487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Gũkũ St Peter and Ann Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tũhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hinahi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica, nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, nacio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, koguo maumĩrĩra nĩ makwĩhokwo. St Peter and Ann Medical Center, twĩho rĩrĩa ũratũbatara makĩria. Ũmenye ona gwathiĩ atĩa, niĩ no nginya nyone Raksham na ngorwo ngĩmũtwara mũciĩ. Ĩno nĩ notithia igoti Ratna. Mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ rĩu arauga atĩ nyũmba ĩno nĩ yake. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ ũyũ? Ngũrie kaĩ ũgũrũkĩte ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhorera chief. Ningĩhorera atĩa? Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Wĩ mwega, ngwĩhoka mũthenya waku ũrathiĩ na mbere na ũrĩa ũkũbangĩire ũkĩambĩrĩria mũthenya ũyũ. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtirithania na Inoro TV. Ndoka ngũthomere matemo ma mohoro marĩa twatire tũgĩkũharĩrĩria na timu nditũ ya andĩki a mohoro a Inoro TV. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tukiambĩrĩra na gĩthagathago kĩa wagi wa maguta, thĩna wa ũnyihu wa maguta nĩ wambĩtie kũiguĩkana kũndũ gũtiganĩte kaũntĩ-inĩ ya Murang'a kuma o hwaĩ. Gwatinda mũhatĩkano mũnene wa atwarithia a nduthi, a matatũ, tuktuk na nginya a ngari cia andũ kĩũmbe makĩara raini nĩguo magũre maguta kĩnyuĩro-inĩ kĩmwe. Taũni-inĩ ya Murang'a no inyuĩro igĩrĩ tu ciuma na maguta ũgĩkinya mĩaraho ya ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte hahũ ene matatũ. President Ruto gutigakorwo na thina wa maguta ta ithuĩ kambuni ya ũkui tũrĩ a kambuni ya Murang'a Shuttle nĩ tũkwenda mathĩna macio matigakorwo kuo tondũ mathĩna macio mangĩkorwo kuo no gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ no twambĩrĩrie ũmũthĩ ũyũ tũrarĩhia ciringi 300 tondũ no twambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa tũkuongerera bei na tũtingĩenda kuongerera bei tondũ onake Wanjikũ nĩ mũhinyĩrĩrĩku na njĩra nene. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa Murang'a taũni no kũndũ kwĩrĩ kũrendio maguta Astro na harĩa hangĩ hetagwo Mũkũyũ, na nĩ tũkũhoya ona ũgĩthiĩ barabara ĩno ti kũndũ kũingĩ kwĩna maguta, na tũngĩthiĩ ũguo no tũrona ona ngari no ikĩrũgame, na nĩ tũkwenda tũtigakinye hau, na tũkwenda ona maguta moneke nĩguo tũtigakorwo tũkĩongerera bei tondũ andũ aya tũrongerera bei onao matirĩ na mbeca cia gũkorwo makĩhotithio kuongererwo bei. Nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuma maguta nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũrore na ritho rĩa tha ta ũrĩa gũkona na ng'aragu gũkaheanwo relief food ko nĩ ithuĩ no tũhoe thirikari ĩtũhe relief na ĩtũhe subsidy ya maguta ta ũrĩa kwanakorwo thirikari-inĩ iria ingĩ, atũhe subsidy ya maguta nĩgetha maguta matikaongererwo, thirikari ĩrũgamĩrĩre tondũ no kwa kahinda kanini tondũ sector ĩno itũ ya matatũ nĩ ĩkoragwo na challenge nyingĩ mũno nĩ ta ĩhutĩtie economy yothe ya bũrũri tondũ ũngĩrora gũkũ matũra-inĩ tũngĩongererwo maguta na ithuĩ nĩ tũkũbindwo tuongerere athii bei ko nĩ tũngĩoya thirikari mwena ũcio wa subsidy. Thĩna ũyũ no wonekanĩte kaunti-inĩ ya Busia mĩhang'o ya ũkui ĩgĩtharara gũkũ atwarithia a nduthi na matereba a matatũ makĩoha thabarĩ nginya bũrũri tũrigainie wa Uganda gwetha maguta. Thĩna ũyũ wambĩtie kwĩyumĩria rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩ thĩinĩ wa ndebũ cia maguta kwĩna maguta mangĩnyitĩrĩra kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari ĩrore na kinyi thĩna ũyũ nĩguo bũrũri ndũgathiĩ na mbere kũhotoma wonjoria-inĩ. Hapa Busia tayari tumeanza kupata ile mfinyo wa kupoteza kwa mafuta. Jambo la pili, nataka kuongea na watu wetu ambao huwa wanatuuzia mafuta. Mafuta tayari imepotea, watu wetu wanahangaika, wanaenda kule Uganda kutafuta mafuta, na cha kushangaza zaidi ni kwamba zile station kubwa kubwa ambazo zimezoea si kunywa mafuta hawana mafuta. Mafuta ambayo iko katika station kidogo kidogo, na pia bado hiyo mafuta imefinywa. Sisi tunaomba serikali ya kwamba wale watu wote ambao walihusika kwa kufanya mafuta ipotee, kwa sababu sisi ni wananchi na wananchi ndio serikali inafaa kuwa inalinda. Mafuta ikipotea, sisi wafanyabiashara wa barabara hatufanyi kazi. Wale wote ambao walihusika, sisi tunaomba serikali wawekwe ndani na sheria ichukue mkondo wake. Sio vyema kama sisi wanabusia Kenya twende tukunywe mafuta zaidi ya Uganda, nchi nyingine. Hatuko na nchi yetu ambayo inafaa kutusaidia. Kwa leo hii unapata ya kwamba kwa ile station ndogo ndogo kuna mafuta ambayo sisi tunaweza tukakunywa pale, but lita ambayo sisi tunakunywa mahali pale haifiki kulingana na pesa ambayo sisi tunawekeza pale. Na hizi ma station kubwa ambayo inafaa itusaidie wameweka mafuta, hatujui wameweka kwa sababu gani. Mpaka sasa hata tunaogopa kubeba wateja wa kwenda mbali kwa sababu mteja utamwambia bei na anakataa. Ya pili, inatubidi tukunywe mafuta Uganda yenye tunashindwa Kenya ama Busia County. Shida ya mafuta imepotea kwa nini? Kakamega mafuta station ni moja, Ola peke yake. Busia ni moja, Ola peke yake. Tena wanapeana wale watu wenye wanakunywa hapo, wenye wakunywa wapate mafuta. Ndio shida yenye tuko nayo. Tunaomba serikali tusaidie mafuta ikue. Ona taoni-inĩ ya Kabarnet gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Baringo thĩna no toyũ. Aikari macũngĩrĩirio kwara raini kwa ihinda iraya inyuĩro-inĩ cia maguta rĩrĩ maguta marathimwo kũringana na mbeca iria mũndũ ekũgũra no ti kũringana na ũingĩ wa maguta. Taũni-inĩ ĩno ya Kabarnet no kĩnyuĩro kĩmwe kĩrendio maguta rĩrĩ inyuĩro-inĩ ingĩ ihingĩtwo gũkĩrĩkana maguta nĩ mathiru. Mũingĩ na matereba ũrĩtie thirikari ũhĩtane na ũnyihu ũyũ na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka mĩhang'o ya o mũthenya ndĩkae gũthingitha. Kwa hii petrol station zingine zote hakuna mafuta. Mafuta peke yake ndio iko kwa Hola. Na tunashangaa kwa hii Kenya yetu kwa sababu tuliambiwa hakuna shortage cha mafuta. Mutapata mafuta, msikuwa na wasiwasi. Lakini saa hii tumepanga mafuta tangu asubuhi mpaka saa hii bado sijafikia na sijui kama nitafikia. Ya pili, imeathiri biashara yangu kwa sababu nangojewa na customers, lakini nimeambia hawa na kucha, lakini bado niko kwa laini. Kama vile mnaona bana, shida imekuwa mafuta hakuna. Naona sasa ni laini. Ndio naomba tu msaidie mafuta ifike na kila kitu itakuwa sawa. Lakini naona sasa kama sasa tuko na customer wanatugoja. Hakuna mafuta kweli kabisa. Tumekaa hapa tangu asubuhi, hakuna mafuta, hatujui shida ni nini. So tunaomba watu wenye wanashughulikia watuambie shida iko wapi ndio tujipange. Watu wamekosa safari juu ya hii ya mafuta. Serikali mfanye maneno. Sasa imagine sasa ningekuwa mahali pengine, but bado tuko laini, sijafikiwa na tafuta hiyo mafuta. Mohoro-inĩ mangĩ, bamĩrĩ cia arwaru arĩa mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ wa Naivasha nĩ kũremwo kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ rĩu cikaĩire ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Naivasha kũhĩtũkĩra kaũntĩ ya Naikuru ũciteithĩrĩirie kũrĩha. Ihoya rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini tu thutha wa aikari kũrũrũngana magĩtetia motungata kũhotoma thibitarĩ-inĩ ũcio kũrĩa CEC wa ũgima wa mwĩrĩ kaũntĩ-inĩ ya Naikuru eranĩire nĩ megũkorwo makĩmũrĩka mateta macio. Annie Ngigĩ wa Nyamũ ena riboti ĩno. Kũringana na aikari ngũrani arĩa marĩ na arwaru mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ wa Naivasha nĩ kũremwo kũrĩha mbirũ cia thibitarĩ, ũndũ ũrĩa ũrũmĩrĩire mĩtangĩko ya bamĩrĩ ici ikĩgeria gwĩcokanĩrĩria kũrĩha marĩhi maya. Rĩu makaire thirikari ya kaũntĩ kũmakuatha na kũmehereria mũrigo ũyũ ũmakũrĩire maitho wa marĩhi. Rĩu wega ndĩrehoya nĩ ũndũ wa mwarĩ wa maitũ eha thibitarĩ nĩ tondũ nĩ akoretwo akomete hau, nĩ operation ekirwo, na hĩndĩ ĩrĩa ekirwo operation nĩ kwahianire nĩ kwagĩa na nditi nene na mũciari ndarĩ na hinya. Hĩndĩ ĩrĩa mũciari athire handũ harehetwo orio ena kĩ, mũkũrũ augire ndarĩ kĩndũ. Rĩu rĩ auga ndarĩ kĩndũ rĩ, akiuga ateithio ũrĩa gũteithia, makiuga nĩ mekũgeria ũrĩa mekũmũteithia. Akoretwo kũu ena mĩeri 3. Ndĩna challenge ya mũirĩtu wakwa, ingĩhoya gavana witũ Susan Kĩhĩka akimateithie ateithĩrĩrie thibitarĩ ĩno yũkĩre, tondũ harĩa yarĩ tiho thaa ici ĩrĩ, tondũ ihinda rĩrĩa niĩ ndĩ cancer survivor, tondũ niĩ ihinda rĩrĩa ndekĩragwo thakame mĩaka ĩyo ĩna mĩhetũku na kũu thutha gũtirakoragwo kũhana ũguo. Na ndĩna mwana wĩ wondi gũkũ district etagwo Joyce Wanjirũ, na ndĩna thĩna ũmwe mũnene mũno. Rĩu mwana ũcio ena mweri gũkũ na ndarĩ na SHA, niĩ ndĩrarĩ nayo SHA yakwĩra atuĩka ndĩngĩmũrũgamĩrĩra tondũ gĩbandĩ gĩake gĩtirĩ kĩrauma, rero nĩakinyĩtie mĩaka ya kũgata. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, CEC ũrĩa ũnyitĩrĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Naikuru Stephen Kuria akĩamũkĩra mateta marĩa makoretwo ho kuma kũrĩ aikari igũrũ rĩgiĩ thibitarĩ ũyũ, augĩte nĩ mekũgeria kũmũrĩka ũrĩa arwaru aya mekwehererio marĩhi maya, kũrĩa oho eranĩire nĩ maiguithanĩtie na thirikari nene gũthondeka obici thibitarĩ-inĩ ũyũ ya kũmũrĩka mathenya marĩa mareyumĩria mũbango-inĩ wa marĩhi wa SHA. Therefore, what we have agreed to do is that we are going to look at our facilities, and of course there are also patients who have been here for a longer period who needs to be sorted out in terms of waivers. We want to see how we can waive some of the bills that are here so that we can be able to decongest some of the beds and make them available. CEC Kuria augĩte